Mbũtũ ya Azimio One Kenya yerekeirie kambĩini ciao cia kuha mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Caltex Likoni mwena wa gĩcũa-inĩ kũmoria metĩkĩre kũnyitanĩra nao mĩhang'o-inĩ ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩikũrũkie thogora wa mũtũrĩre. Shida tunasikia ni moja. Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Ama nyinyi hapa mko sawa? Hapo mna njaa? Mujitokeze kwa wingi, mukuje kule Nairobi, na kama hamtapata na wale hawatafika kule, kaa kwa barabara, piga sufuria mpaka jioni, piga sufuria, kila mtu apige sufuria. They wamefix uchumi, they have fixed the economy of Kenya. Wamefix kwa akili yao ama ni kusaidia wananchi? Ndio nasema watu lazima jamii hawaelewi, wamechanganyikiwa. Matongoretio nĩ Raila Odinga mehandĩte na kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari ĩgiĩ itanya rĩa mũrũrũngano wa gũtetia thirikari, makiuga nĩ kĩhoto kĩa Kenya kĩrĩa mathukĩirwo gatiba-inĩ. Kipindi ya pili, awamu ya pili sasa, yale inaanza sasa. Wakenya utafanya maandamano. Merĩte honge cia ũgitĩri itikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, kuona onao no marahera nĩ thogora wa igũrũ wa ũtũũro ta Kenya arĩa angĩ. Tumesema katika katiba ya Kenya sasa waziri hana mamlaka ya kuamrisha polisi. Waziri hawezi kuamrisha polisi. Polisi iko independent. Badili kupoteza risasi na rasilimali ya polisi kwa kuzuia mambo ati sijui we will face you with the full wrath of law. Hapa Mombasa tuna tatizo la madawa ya kulevya. We are now demanding you muende mukawashike wale wenye kufanya hii kazi ya madawa ya kulevya katika mji huu. Mehandĩte na kuga atĩ no nginya magatabania mũrũrũngano wa mũingĩ ũrĩa mararĩirie wa kwerekera thingira-inĩ wa iregi gũtigĩrĩra mateta ma Kenya nĩ marũmbũiyo. Nataka hapa Mombasa maandamano fanyike kila mahali, na maandamano ya amani. Sisi hatutaki kuharibu mali ya mtu yoyote. Tunafanya maandamano na kupeleka kumbukumbu katika ofisi ya County Commissioner. Sasa ile mnaenda pale sema tumekuja. Siku ya kwenda katika ile nyumba nyingine inakuja vile vile. Mbere ya mũcemanio ũyũ wa mũingĩ, Odinga na mbũtũ yake megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mahoya ma kiumia kanitha-inĩ wa Miracle Ministries itũũra-inĩ rĩa Tononoka gĩcigo-inĩ kĩa Mvita. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.